gikiki guthanguria ino ngihota gukinta migunda igatemano no kare mwenyerete muno ni riri ati gikuo kia no gukiana kinya miti yothe mslaido uhana takondo kanyeni kaikorokaga kahutiga kambata kahuni ni na muthenya umuthi twi Thika Kiambu County Thika Stadium. Oh yes. Na tutire no ndo maundu maingi twi ha kumurehera riri preparations kana maundu uria marahanika mahaririria ma muthenya wa rucio igongona ria rucio ya go celebrate miaka omwe iri itatu mirongo iri neyo kanaganda mirongo iri na kangoro jamba ya ruriri twendete Muigai wa Njoroge murathi tondu ni arathaga na gukahanika ino nyembo ciake ciothe ni ciorathi nikio njigua andu makimwita rimwe mundu mugo ana rwimbo by the way gwitu rwa migunda ndienda kuga tutigateteri twahota kwihokora haceke ona twika wakiri witu ri ithu tukona wakiri ona wakiri witu Mr. Fauru Giferenge wakiri witu akorwo mwena wa Kangema Locals big up yourself ona kerucio ni akorwo mwena wa Thika Stadium yes na muthenya wa rucio aini ni aingi na twaini atangathi athekania yali ni igongona rina andu othe kanini na gakuru na othe ni undu reke ngwire twabata uka to celebrate Muigai wa Njoroge tondu ti undu raithi na he aria mambagia taranda na ugekora ni wakinya handu kana andu aya metagwo one hit wonder reke ngwire mundu miaka 25 na nyimbo ciothe reke ngwire o mita na 1 point 2 point 3 point he is doing so well na rucio twako tukimu celebrate koguo turamuhoya na gitio ithu turi andu a Kikuyu vibes tutakuwa ndani ya nyumba na ni undu woguo ni wega tumere the MCs of the day no nginya oganu the MCs of the day no nginya oganu wa mbere MC Karango wa keri Kizangela himself wa gatatu Kihejo wa gatatu kaji MC Jimmy Kajim na wakana urenda kwigana wigane asa gana mundu witwo MC Hype Deep tutiera kugocio ni junior wa rutamito tutiera kugocio ni kia junior usietagwo the one and only DJ Junior Rehindi baba ni uroka rucio DJ Junior andu angaire keinde mwere wira witu ti muhuthu ni muona aturia anyway koguo muthenya wa rucio ri na setup ino ha by the setup ni kuri karari ni rongerera ni undu Muigai ni amurorete na akona atiriri ni undu wa itu kona ria ni racenjia na tondu murathi wa rio ni arauga no kwingia ati no kwage gwika ati na gutire kubahatisha nikio nake Muigai wa Njoroge through partners arĩa mamunyitirĩire Dama Mobiles hena andu metagwo Certified Homes Kameme TV kambuni nyingĩ mũno ciũkĩte na nikio mathondekete na Imarika Properties yes by the way na nikio me haha tutienda kuga Kikuyu vibes tutienda kwigana na nikio urona setup irathondekwo ha nigetha maũndũ makoo magĩrĩire ni wega tumere atiriri capacity ya tent ino 10,000 by the way uguo rucio gutiri ungiurirwo expectations andu 10,000 twiyumirie special guest no the one and only the truthful man I am a truthful man Mr. Riggy G, the deputy president of the Republic. He will be the special guest. Na jamba ya ruriri ya haga tundu itagwo Moses Kuria. Oro rucio kira ukani tene mapema ndio best. Igongona ribatie kwambia from 11 am mathaa-ini ma rucini-ini all the way kinya mathaa ma gukama hwaini mathaa na ti kira ni mathaa ma gukama ng'ombe kinya hindi iyo na koguo ri tumunyite ogeni muthenya wa rucio muke na getha to celebrate jamba ino ya ruriri na ithuĩ twĩ Kikuyu vibes ũngĩgatwona harĩa rĩ feel free to say hi no na guo tugeithie angĩkorwo no wende kwaria ni tugakorwo harĩa ura celebrate Muigai wa Njoroge ugatwarĩria na ithuĩ rĩ tukĩrĩa twarĩria koguo kinya mũthenya ũngĩ wa rũciũ rĩ reke twambie tuthie tukone ũrĩa kuhana.